wi haraihu no wone tari o githaka ta iria ingi no wakuhiriria ukona ati tiguo kuona harimitwo hakuhi naho no rungu rwa miti no ti harime na oho ukona ngunyumu na itari na murogoti. Kuri aikari a itura riri haha ni handu hatheru magatariria gitumi gia kuhatua uguo. Ukabatagia rugongo waikurukaga ngai aikurukaga na mutu ucio agoka karenya arenya magacoka gikata agathie no angelegire kuria uguo ni kurenya igongona ni aba rucio makaroka magetha mburi magaikara acio. Makauga ati athuri a Gikuyu ni mokaga haha riria kwagia ng'aragu bururi-ini wa Gikuyu na makaruta magongona ma mwanya. Igongona ciathinjagirwo haha na ningurikana wega kuri mwaka umwe ndirikanaga muno kwarite riwa inene muno no muthenya ona maumire ha makiinaga thai oguo aigua gukiruha mainaga thai ciana thai atimia thai ona nginya indo migunda itu mamihoyagira nigetha igie na maciaro mauma haha ndienda gukwira matia ni twakite haha kuha twambatira haha tukwambata haha thani matiakirire hau mbure taurite koguo ni twitikitie ati handu haha ni harutagirwo igongona itikirikite ni Ngai. No to mundu wothe wathiaga haha na mutugo ucio no utuire atumia matiarangaga haha na makauga ni mukana maheirwo na magitwira ati akorwo ni ngu icio tutikana gugaciota tondu ciotagwo ni andu aria matuite maciara atimia aria akuru na ona guthie kahinda haha gutire mundu nginyitwo ni kahinda thie githaka-ini giki ona mundu tarikitie maundu make mothe ndagirirwo ni gukinya thiini wa mutitu uyu nikio ona ngo ingigwa igwe haha tutingiciota acha hatu irukona hau akinye niho batire magwahikara uguo ndokuri mari hau ni mehia tondu ni guthie gucukia igongona ria Gikuyu na ni Ngai urakaria Ngai ni yahoka gatiikira uka murikanitie. No aikaria magacakaya ni kuriganira kwa handu haha na makauga no mende hatuo kiririkano kigitire ni watho arikana relevant ministry irore handu haha tondu ngithie coast ni kuri kundu gwitagwo kayas ni kuo kuria mijikenda mahoyagira na ithio ntwageirwo gwitu guthondekwo kuria Gikuyu kiahoyagira na makauga ati mitugo ya mahoya haha ni ta yathirire kuona aria matongoragia mahoya mau matituire no makauga ati no monaga andu maumaga kuraya guka kuhoera haha onokorwo ti aingi. Athuri aria makirutaga mawira macio magithira ri ithio twagitiwo ni tukurikana maundu macio koguo mathina hau niho magiukire igongona rikihana ta ria githaa rikiaga aruti mokaga haha maumite ona kunene tukamakoraga haha marungi haha makahujia iji makahoya na magicoka kumira makauga ati ithio tumite kunene. Magongona ma muthia matabanirio mwaka-ini wa 1962 no aikari haha no mehokaga ati muthenya umwe maria mekagwo haha no magacoka. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.